Mũcemanio wa ndundu ya minista ũrĩa nĩ wa mũthia mwaka ũyũ ũhanĩkire ũmũthĩ kĩroko na nĩ ũkinyanĩirie maũndũ matiganĩte marĩa marahutia bũrũri na njĩra ngũrani. Father, we want to thank you for this morning. Ũmwe wamo nĩ ũiguano ũrĩa ũkinyanĩirio wa kũmbwo gwa gĩkundi kĩa anyiti itemi matiganĩte arĩa ũigĩrĩrĩki wao ũgũkorwo nĩ gwetha njĩra ya ũrĩa ciĩko cia njũragano cia atumia bũrũri-inĩ cingĩhukio. Each and every one of us must maintain. Gĩkundi gĩkĩ gĩgũkorwo na ihinda rĩa thikũ 90 kwaranĩria na atongoria a ndini, mathukuru, aciari, honge cia ũgitĩri nĩguo gwetha mathenya ma watho na kĩhumo kĩa njũragano ici. Each and every one of us must President akoretwo akĩonekana kũrarakwo nĩ wongerereku wa ciĩko cia atumia gũtharĩkĩrwo na kũragwo. Na mweri mũthiru President nĩ anĩrĩire ciringi mirioni 100 cia gũteithĩrĩria harĩ kũhĩtana na haro cia atumia. Na ona akĩheana ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri mweri mũthiru, President nĩ akũmithirie ciĩko ici. These incidents will cause the women of our nation to feel increasingly unsafe, even in their own homes. This is both tragic and unacceptable. Hamwe na maũndũ mangĩ marĩa mahetũkirio nĩ aminista nĩ mũbango wa thũgũrĩ ya thirikari gwa thirikari ya kũgũra maguta, mũbango ũrĩa thirikari yugĩte nĩ ũkũnyihia ithabu rĩa ndora iria cibataranagia kũgũra maguta nja wa bũrũri na ũguo gũtigĩrĩra ciringi ĩrĩ na hinya. Ihinda-inĩ rĩrĩ ciringi ya Kenya ĩracenjanio na ciringi 129 harĩ ndora ĩmwe kũringithania na ciringi 166 rĩa ndora iria ciacenjanagio nayo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thogora wa maguta kũgũa. Ukikumbuka mwaka uliopita kulikuwa na shida sana ya ukosefu wa mafuta. Ukikumbuka hata wakati tulikuwa tunaenda sikukuu ya Pasaka hakukuwa na mafuta, na serikali ya Kenya Kwanza ikachukua msimamo kutokana na manifesto yake. Mũbango wa thũgũrĩ ĩno ya thirikari gwa thirikari wekĩranĩirwo mweri wa kana mwaka mũthiru na ĩrabatiĩ gũthira mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, ona gũtuĩka thũgũrĩ ĩno nĩ yambũrũrĩte ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti. Mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩonania kwaga kũiganĩra na ngirimiti ĩrĩa Kenya ĩkĩranĩire na kambuni citiganĩte cia maguta. Njama yao ni kuharibia serikali sifa, kuharibia serikali jina. Hamwe na maũndũ mangĩ marĩa mahetũkirio nĩ ndundu ĩno nĩ rĩendekithia rĩa watho ũrĩa ũrĩramataga ũcenjania wa mahinya ma thirikari kuma kũrĩ president ũmwe gũthiĩ kũrĩ president ũngĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Each and every one of us Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.